Njokaniro ya arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM arĩa magwĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Gĩthii gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ nĩ yambire kũrehe wagagu kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ona gũtuĩka nĩ gũcokire kwa horera na mũcemanio wa thiĩ na mbere, atongoria a ODM matongoretio nĩ gavana wa Gĩthii Simba Arati makĩhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ mwena ũcio. Na sababu tumeanza hii safari, wewe tushinde tuone. Hapa 2026 sasa watu wameketi, nataka tuone ni nani atatushinda. Wewe fanye 50,000 tutakujua. No gũbangwo kwa mũcemanio ũyũ ũmũthĩ nĩ kuonekanire ta kuma na muoroto wa kũgeria kũnyihia ũrugarĩ ũrĩa ũngiumanire na gũkorwo atĩ gũkũ Nairobi ũrĩa warĩ Minister Fred Matiang'i uma mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee na gũkorwo atĩ nĩ aratanya kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene mwena wa Gĩthii gĩkonekana ta kĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ ngumo na arũmĩrĩri gũkũ. Na leo Simba kuna wale walisema ya kwamba ati hapa Kisii kusionekane chama cha ODM. Ati chama cha ODM imefungwa hapa Kisii. Hapa ni wapi? Na harĩ dalili ĩngĩ ĩrĩa ĩronania atĩ kwaya gũkorwo ODM nĩ hatĩrĩirio kĩũteti mwena wa Gĩthii nĩ gũkorwo aingĩ a ambunge arĩa mathurirwo na kĩama gĩkĩ matinekinye mũcemanio-inĩ ũcio ũmũthĩ na gũtiga kĩũria gĩa kana no gũkorwo na njatũkano yambĩrĩirie kwĩyumĩria gũkũ. Jamii yetu ya Wakisii, unajua wa jamii ya Kisii na jamii ya Waluya, sisi ndio makazi ni wale wa ukweli, sio bandia kama wale ule jamaa. Sisi ni wale wa ukweli. Mimi nawaambia chama ambayo munavaa kusimama nayo imara ni chama cha ODM. Ona gũkĩhana ũguo atongoria nĩ mahũrire ũteti wa kana ODM nĩ kanyita mbaru President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga kũheana dalili ya atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wake wa president. Paka mwaka 2027 tunasema sisi tuko ndani ya broad based government. Na ikifika mwaka 2027 kama walivyotangulia wale wengine kusema, we will refuse to be in the opposition. Mambo ni mawili, tunaingia kwa coalition ama tunaingia katika urais sisi wenyewe. Hadi ni Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.